hamarito mako magibandi ni jetago Steven Mwaura no ritwa ria usabikire ria joikaina na rio muno ri joikaina ta Mwaura Manchester wa Mountain View and Market aiya ni wewe ni ni Mwaura Manchester na ndutagira wira thoko ini no ha ni ho nyona gya kuria gya kunywa ni ho turuta na family yakwa na rututwe ni thimu woya wahwa ugaga atia ingeruta thimu yakwa ngoro ni ta Kameme TV ndirahura ni njoya ngauga hello ni ni Mwaura Manchester wa Mountain View and Market ye na guku ri no mitambo no Kameme uguo niguo njaragia na Mwaura niki yakuikire wewe Mwaura wa Manchester ndi murumiriri wa kirabu kia Manchester United kuma hindi ya Sir Alex Ferguson ngikorwo riu ni ndakorirwo andu ta Giggs ni magucagiriria muno na muthako wao riu ni ndakenereire muno gukorwo ndi ngiitania na Manchester riu ndoka redio-ini ngirigwo ni ati ingiitania ni getha menyeke muno ngiona ingiitania Mwaura wa Manchester ri na Manchester ina ngumo noyo irakioya nginya ikombe ri kochi Ferguson noyo uramenyekana ri ngiona Mwaura wa Manchester no agie ngumo ucambiki ambiriirie atia ni kii giki giahanikire gwathiire atia ni hari macambiki mangi mari hau gabere mangucirirye ucambiki-ini muno ta wa Njohi wa Kigogo-ini Ngura wa Thika na Mburu Bruno andu ta acio ni ndamaigua muno na Njogu wa Trench Coat riu ona ni nderiragiria muno gukorwo ndi cambiki no ni hari haritu muno ngiambiriria tondu ni ndatumaga SMS yakwa ikaga guthomwo no he mutumia umwe ingiamba njokerie ngatho presenter witagwo PM Squared wa Better Mam mutumia ucio ni anyitiriire ucambiki-ini wakwa muno riu uiguaga mundu ta PM agithoma akauga Mwaura Manchester wa Mountain View and Market rarely presented ukaiguaga mundu ucio agithoma hatiri ona gustarasta ona hanini riu PM na ni anyitiriire macambiki maingi muno mena muthuri ugwitwo Gatonye ni andu manyitiriire macambiki muno ona nungari kuma riria aikarire gite gia Kameme TV mena mundu ugwitwo Maina Mugikuyu ni andu mageretie muno kugucia macambiki na njira nene muno twiga Maina we Maina Mugikuyu tumuwe Mugikuyu tondu thimo iria aturekagiriria ni nditu na mundu riu ni athiaga uguo ringi ona no ende kumenya Maina ni getha ringi agakimutaurira thimo iria akiugire ni tondu ni arekagiriria thimo nditu muno erirwo ati ni areka mwicaguno ni mutumia ungi iwe haka mwicaguno reke njuge ni ma ni akari agicomoka arikia news ciake ri kamwicaguno no ti muno ni kanini no ni wiri no tukumenyerana riu ni wa ndona ukoragwo ukiruta wira hihi muthenya waku wambagia ri wendagia ri urathimu ri uthikagiriria Kameme ri wiroragira TV ri tatwe wira uyu wakwa ndunjohaga tondu ni turutaga na mutumia wakwa haha ndi na mwanake ungi wi haha wa wira riu niyo na riria ndi haha ri kaingi ngoragwo na redio na redio yakwa ri ituraga i Kameme riu hatiri undu uhetukagirira ngwenda gwikwega kanya ugigeithie andu uria ukimageithagia kuria uguo mitambo-ini no marore hari uguo no urore hari uguo ukimageithie ugeithie uria ukwenda na ukimahe ndumiriri yaku na ihenya na ihenya ni kwamba ngeithie mutumia wakwa niwe Wambui Mwaura Manchester njoke ngeithie my mom niwe Muthoni na mother-in-law ni Muthoni bado njoke ni ngugeithia macambiki ta Mburu Bruno Njenga wa Kigoco Njogu wa Trench Coat Maina fundi wa jeans Kamau wa Chapo na mundu ta Ngura wa Thika ndangiriganira onake ni uteithio munene hari nie na njoke ngeithie Cirwa Naivas Kubwa Wanjiru wa Ndoro na macambiki aria angi othe ndariganirwo ri matikaigue uru turi o hamwe muno nao thengio muno muno tugukiaria thii ukiendagie tu matunda twi hamwe muno muno